Nimeharĩria ma kũhumba thũmbĩ maobitha borithi a Mũhũhio arĩa marĩkĩtie mathomo mao kaunti ya Baringo, makĩonania ũtaaramu na ũmenyo wao wa kũng'ethanĩra na itoi. Kuma kũrutania kana gũcokania mĩcinga, kũhĩtana nao meta ikundi, kũratha me haraihu kana hakuhĩ, maya mothe makĩhanĩka rĩrĩ minista wa ũgitĩri erĩgĩrĩirwo gwĩkinyia mwena ũyũ gũthũrima harĩa mĩhang'o ya kũgacĩrithia thayũ kũhĩtũkĩra mĩũngũrũrio ya Maliza Uhalifu Baringo ĩkinyĩte. Oho maobitha aya 200 merĩgĩrĩirwo gũtũmwo gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Baringo ya rũgongo na ya mũhuro gũteithĩrĩria maobitha a borithi ũndũ ũmwe na jeshi iria itũmĩtwo kũu gwethana na kũng'ethanĩra na aici a mahiũ arĩa makoretwo mahotometie thayũ mwena ũcio. Maya marathiĩ na mbere thutha wa minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kithure Kindiki kuongerera curfew ĩrĩa ĩ kaunti 6 gĩtarũ kĩa Rift Valley thikũ ingĩ 30 rĩrĩ mĩũngũrũrio ya kũhukia mĩhang'o o yothe ya aici a mahiũ yakĩrĩirie. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Jenga Wambui.